Thirikari ya kaunti ya Laikipia ni hinyiriirie ene migunda matauni-ini ngurani mamikurio niguo twarane na mihango ya kugacirithia riri wa tauni cia kaunti ino. Mwerekero uyu wikitio ni Gavana Nderitu Muriithi akiuga he bata ene migunda matauni-ini mateithiririo kwigwatira taito niguo mehererio hahu ya gukuria migunda yao. Ihoya rĩa Gavana wa Laikipia Nderitu Muriithi riukite o riri thirikari yake arauga irutanĩirie kugacirithia riri wa tauni itiganite. No nducio ni turawona tari ungithi rumuruti ni kuona iria kurite ni undu wa kuhotithia maundu macio. Of course not wende mundu wothe uri na plot tauni iria turathi tuthondekete uguo ukime improve na ugithondeke development. Tabarĩra ĩno irakuruhania waki wa barabara cia matauni, gutambia thitima o hamwe na motungata mangi ma bata, undu uria unyititwo mbaru ni MCA wa wodi ya Marumanet. Undu ucio ni uteithĩtie na kurera mũno ugatũma nginya mĩgũnda yongerere bei na andu a biashara igakorwo ni iraruta kundu guothe. Ungithie ta Nyahururu Gĩthai-inĩ kahinda kararĩho nduka irakorwo itarĩ andu a gukombora. Riu ndagĩka ĩno kuona nyũmba nĩ cira. Mĩario yao yumanĩte na makaya maikĩtio nĩ mũingĩ wa matũra ngũrani, ukiuga ũndũ ũrĩa ũtũmĩte tauni nyingĩ ciage gũkũra nĩ gũkorwo kũrĩ na mburoti na mĩgũnda ĩgwatĩirwo nĩ makĩria ma mũndũ ũmwe, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ngucanio itĩmĩre magoti-inĩ. Gũkorwo mũndũ ena buroti ĩmwe ĩna andũ erĩ kana atatũ rĩ gũtirĩ ũngĩaka, na ũrĩa gwaka agwaka na macira matũraga haha borithi maciraga nĩ ũndũ wa gũkorwo mũndũ ena mũndũ nĩ oka eciria gwaka akora harĩ andũ angĩ erĩ kana atatũ. Totaru wabici ya mĩgũnda nĩ yokire Rumuruti. Ũguo process na iracoka ira digitalizewo. Ũguo icio under allocation rĩ thirikari nĩ hotete kupambana muno na ku make sure ati uria wari first owner ucio niwe mwene broti. Ahũri biacara maugĩte ati tabarĩra ici nĩ iramateithĩrĩria gũkinyanĩria mĩhango yao na gũkũria biacara ciao na ikĩro icironekana. Woni witũ rĩ nĩ thirikari ĩke planning ya tauni nĩgetha andu aria me thini wa tauni ni matukuria tauni itu tondu kumweti weteki planning nginya be tauni itu tondu he mundu retigira mwaka wake haria ukiite na oho tugakimahimiza meandikithie hari NHIF tondu NHIF niwe tuteithagia andu riria marwara niwe tuteithagia na marihi ma thibitari ni undu wa bata. Utongoria wa kaunti ya Laikipia ugĩte ona andu aria maraka nyumba cia biacara tauni-inĩ ici magĩrĩire kuhĩmbĩria mwakire wa kĩrĩu ũrĩa ũratwarana na mahinda. Ũguo nĩ ngũria atĩrĩrĩ andu aria makoretwo magũrĩte maburoti ona mũndũ ũkoragwo na buroti yake atakĩte agĩaka rĩ ndegũka na ũndũ ũrĩa wa tene ya kuona kĩrĩu ati ona akorwo nĩ bengi ĩrenda gũka gwetha handũ ĩngĩiga biacara rĩ nĩ kuoya nyũmba ĩyo. Ũguo andũ metĩkĩre gwaka na muundo wa kisasa. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.